Thutha wa kũigua gĩcanjama kĩa njũkĩ ici na iria cikoretwo cikĩagagia mũthuri ti Benson Kanyi na mũtumia wake Mary Waigumo, tũrekinyia mũciĩ ũyũ hwaĩ-inĩ wa ira mathaa manini mbere ya rĩrĩa njũkĩ ici cingĩraga. Twakĩgeria tuona sub-chief witũ ageria ona nĩ ahũrĩra Victor Kinuthia amũhũrĩra amũhũrĩra thimũ rĩ na gwagũtuĩka nĩ agũka. Ndagĩka nini tu, njũkĩ cirambĩrĩria gũthiũrũrũka nyũmba ĩyo thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ, no kĩhumo gĩacio kĩroneka nĩ kabati ĩno. Irokaga kuma thinacara kũroka, igĩkinyia thaa 11 ikambĩrĩria gwĩka atĩa, kũhũtha. Kuma hau thaa 2 ndũngĩrokire gũkũ uge kũrĩ njũkĩ, no nĩ ũrĩiguaga gũkĩgamba cii cii kũu nyũmba. Ninĩte kiumia kĩgima gũkũ tũtaramenya harĩa rĩu irarĩ, tũtũraga tũcinaga na mwaki, ĩ na ikakĩgũrĩrwo ndawa igagĩka atĩ, igakĩhuhĩrwo kũu nyũmba. Amwe a andũ arĩa tũroragia ciũria matirarĩ na mũnyaka, amu matinerica gũtharĩkĩrwo nĩcio ona gũtuĩka ene kuo marauga ti kaingĩ imatharĩkagĩra. Nake sub chief witũ nĩ ageririe o ta ũrĩa kwahoteka. Ii gakware gaka. Kandiringĩte biũ. Rĩu rĩ. Wĩ mwĩrĩ. Wĩ mwĩrĩ. Wĩ mwĩrĩ. Kĩeha kĩnene nĩ atĩ, njũkĩ ici igeretie kũingatwo na njĩra ciothe ta ũrĩa mũnini wa cibũ aratarĩria na itigana gũthiĩ, na mũciĩ ũyũ ũng'ethanĩire na thukuru wa mũthingi wa Gĩthanga. Nĩ ndĩrokire na ndĩrageria gwetha mũndũ ũmwe ũrĩithagia njũkĩ haha etagwo Bwana Clement Gatũmũ, na aranjĩra no oke gũtega njũkĩ. Rĩrĩa arokire arora ũrĩa ihana, arauga we ndangĩhota. Ĩĩ matwĩre ndawa ĩngĩ kana ũtaramu ũrĩa mangĩũka naguo akorwo nĩ makũnyita njũkĩ icio magĩthiĩ nacio. Tondũ rĩu mũtumia ũyũ nĩ gũthama kĩroko agathama, mũthuri nake nĩ gũtuĩra ndahota, makĩria ningĩ thĩna ũrĩa mũnene, njũkĩ ici itiraratha andũ o ũguo nĩ horeru hanini, no twĩna cukuru ũrĩ haha just 50 meters kuma mũciĩ ũyũ, no ciume ithiĩ ikore ciana cukuru na ciagagie gĩthomo gĩa ciana ici. Na kuona itiroragia andũ, Amwe a kĩrĩndĩ kĩnene kĩrĩa kĩreyumĩrĩtie maragĩa na ũcamba wa kũingĩra nyũmba na marona harĩa njũkĩ icio nginya ciakĩte ũikaro kabati-inĩ ĩno na maraitĩka kwĩgangara na ũkĩ. Twaciruta ho ndiroo, na rĩrĩa twaruta twaciĩkĩra ndoo-inĩ, na tuona ithondekete nginya ũkĩ, na nĩ ciikarĩte ihinda inene itaramenyeka nĩ cia kĩ. Twarĩa na nĩ mwega mũno, tondũ nĩ ũkĩ wa kawaida, na ũraitĩka wega nywee, ũhana ũcũrũ, twarĩa wega biũ. Ene mũciĩ ũyũ rĩu matigĩtwo matarĩ wa gwĩka nĩ kwagagio nĩ njũkĩ ici na rĩu metereire ataramu a njũkĩ nĩguo mamere ũrĩa mabatiĩ gwĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Gĩitwa, Kĩharũ, kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.